Rwĩmbo rũu twakorwo tũkĩrorera na tũgĩthikĩrĩria nĩ rwa Magi N rwĩtagwo ndũkareke njeterere muno. Ona ndikwenda weterere muno, mũikari wa Mũkũrũ-inĩ, mũikari wa Nyĩrĩ, mũikari wa Kĩrĩma-inĩ, waigua rũthiomi rũrũ thĩinĩ wa studio. Twĩna Mheshimiwa John Kagucia, nĩwe wetia rwĩmbo rũu akinya oigĩte rwĩkĩrwo ndũkareke njeterere muno, na ithuĩ twakiuga tũgĩathĩke amu Mheshimiwa nĩ mũtongoria witũ. Rwĩmbo rwa Magi N ndũkareke njeterere muno. Mheshimiwa Kagucia ũkĩgeithĩkaga rĩ, warwĩtie nĩ tondũ wake? Thengiũ muno Kamau wa Kang'ethe. O rĩngĩ njokie ngatho nĩ tondũ wa kũhe nafasi ĩno ya gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na andũ aitũ. Na kwĩ hĩndĩ mũndũ athikagĩrĩria rwĩmbo akaigua rũkĩmwĩkĩra hinya na rũkĩmũmĩrĩria, na nĩkĩo ndakwĩrwo wĩkĩre rwĩmbo rũu rwa Magi N. Magi N ndimũĩ, no ndĩrerirwo nĩ mũndũ nĩ wakũra Kĩrĩnyaga, no ndathikĩrĩria rwĩmbo rwake mũthenya wa ira ndĩraigua rwĩna rĩũmĩrĩria, na koguo nĩ ngwenda kuheana rĩũmĩrĩria rĩu kũrĩ andũ aitũ othe arĩa maraigua at some point mahatĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao, na ndĩmere atĩ Ngai augire ndagatũtiga ona hĩndĩ ĩrĩa tũngĩoneka ta tũtarĩ na arata, ona hĩndĩ ĩyo Ngai ndagatũtiga. Nĩguo good. Mũkũrũ-inĩ nĩ kwega? Mũkũrũ-inĩ nĩ kwega, na tũkoretwo kũu na nĩ tũrathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ, na nĩ tũrakĩmarutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmatungatĩra. Ona gũtuĩka hihi bũrũri-inĩ ũgĩtuĩkĩte wa kũgĩa na gĩthigithanio na gĩthagathago gĩa siasa, wa mbere njĩre andũ aitũ pole sana, nĩ gũkorwo atĩ twacagũrirwo nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra na tũkorwo tũkĩmatungatĩra, no nĩ gũkinyĩte handũ rĩmwe nĩ tũroneka ta tũrekerera maũndũ maingĩ ma siasa na harĩa gũkĩra ũrĩa hihi tũrekerera maũndũ ma wĩra. Njuge nĩ poleni sana, na njoke njũrie atongoria othe a bũrũri wa Kenya, kuma ũrĩa mũnene mũno nginyagia ũrĩa mũnini mũno, ndĩmere metĩkĩre kũgũithagũithia ũrugarĩ wa siasa thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wĩra, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ihinda rĩrĩa twaheirwo nĩ ihinda itare, na ihinda rĩu rĩrathiĩ rĩthirĩte na rĩtirathiĩ rĩongererekete, na gũtirĩ hĩndĩ mũthenya wathira ũkongererwo, na koguo thikũ iria twĩ nacio nĩcio tũgatarĩrwo, na wĩra ũrĩa tũgakorwo tũrutĩte nĩguo tũgatarĩrwo, na tũtigatuĩke atĩ nĩ tũgũkinya handũ tũhatĩrĩrie bũrũri kana tũruithie bũrũri kana tũtindĩka bũrũri mwena ũrĩa ũtagĩrĩire. Tũrĩ atongoria a Kenya, no nginya tũmenye atĩ bũrũri ũyũ ti witũ tũrĩ ithuĩ ika, bũrũri ũyũ ti wa andũ a siasa, bũrũri ũyũ nĩ wa Akenya marĩ othe. Mũkenya ũĩ siasa, Mũkenya ũtoĩ siasa, Mũkenya ona ũtacugurĩkaga na siasa, Mũkenya ũrĩ bũrũri, Mũkenya ũrĩ nja ya bũrũri, nĩ bũrũri wao marĩ andũ othe, kana tũrĩ andũ othe ithuothe. Koguo andũ acio tũtikanakinya handũ twĩhenie tarĩ ithuĩ tu peke yetu ene bũrũri ũyũ, na koguo no nginya tũikare tũgĩthikagĩrĩria andũ othe na tũgĩcokanagĩrĩria bũrũri, na nĩgetha o mũndũ tũmũhe environment ya kũhota kũruta wĩra na kuona ũboco wake wa o mũthenya o harĩa arutagĩra. Nĩ hega ũguo. Thengiũ mũno. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma twamũthura, hena ĩngĩ ĩtatũ, nĩgetha mũingĩ ũyũ ũkarora scorecard ũrĩa mũgakorwo mũmekĩire gwĩkinya mwaka ũcio wa gĩthurano. No reke twanjie na marĩa mekuo Mheshimiwa Kagucia. Me maritũ kana me mahũthũ kũringana na ũrĩa mũndũ aramona. Kiumia gĩthiru bunge ya bũrũri kũrĩa we ũkoragwo wĩ memba nĩ yahĩtũkirie kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Nderetio nĩ ya rũciũ, mũnene nĩ akaheo mathaa merĩ etetere. Weekend ĩrarĩ ho, mũingĩ naguo nĩ ũrahirwo kanya ka maheane mawoni mao, bũrũri wothe. Kanya kau karĩ ka mũthenya wa Friday, igoti rĩa Kĩrugoya rĩkĩongerera rĩkiuga ona Saturday andũ mathiĩ na mbere kũheana mawoni mao. Ndiũ andũ a Mũkũrũ-inĩ marakwĩrire atĩa kana maraugire atĩa. Nowe ũndũ ũyũ wĩ wothe Mheshimiwa na wĩ wakiri ũrawona atĩa ũndũ ũyũ wa kũhagũrwo kwa Riggy G? Ndĩrathire Mũkũrũ-inĩ last week mũthenya wa Thursday, na ngĩthiĩ ngĩoya mawoni, twoire mawoni thĩinĩ wa ward ciothe inya cia Mũkũrũ-inĩ. O ward twathire station ithatũ nginya inya, na nĩgetha tũkorwo tũkĩoya mawoni kuma kũrĩ andũ aitũ. Nĩndahotire gũthiĩ kũndũ kũmwe na kũmwe kũrĩa kũngĩ ndiahotire gũthiĩ ngĩtũma andũ akwa wabici, na magĩthiĩ magĩkĩarĩria andũ kũrĩa shopping centers-inĩ na makĩihũria maratathi. Nĩ twaihũririe kana nĩ twahotire kwaria na andũ ũmwe kwa ũmwe andũ 2,715, na harĩ andũ acio 2,715 andũ arĩa maugire matingĩenda kũhagũrwo kwa mũnini wa mũnene wa bũrũri Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ andũ 2,710, no andũ atano peke yake maugire atĩ matira mind kana nĩ ekũhagũrwo kana ndekũhagũrwo, meaning 99
about 8%, almost 100% ya andu a Mukurweini nio maugire matikwenda munene wa kana deputy president Rigathi wa Gachagua hagurwo, na koguo nie takagucia ngarugama na murugamo ucio wa andu a Mukurweini uria marauga, tondu andu a Mukurweini marauga twambe tumakire barabara, twambe turore uhoro wigie mathomo, twambe turore uhoro wigie mai, turore uhoro wigie ugima wa mwiri, turore maundu maria mekumateithia, no tutige kwamba kumahengesha na kumatwara maundu-ini matari na kiene, maundu-ini ma uhagurani. Na njuge hari mutungatiri uraugire muthenya wa ira, the bishop wa kanitha wa Anglican arauga gutingetuika ati o mundu ahitia hanini turiamba gutengera kuhagura na kumuruta. Tungikira presidency yo thiini wa bururi witu wa Kenya ni tuguthukia uhoro, tondu uhoro riu wa kuhagurana uri koragwo uhoro uri uhoro wa kawaida. Ni twanona maundu ma magikwo kuri ma governor na ma deputy governors, no riu gungituika ati ningi ni twaingira nginyi hari iguru fiu riu ni twambiriria uhagurani o riu muthenya ungi ta mieri iri kana mieri 3 mithiru turari na uhoro wa anake na iritu kuga ne mekwenda kuhagura munene wa bururi, riu ningi ni tuga ni tukuhagura munini wake. No tukorwo twi bururi riu ukwambiriria kugia na githagathago na kiagago kiingi, na nie ngauga ni ndreciria ni tukubatara kurora mwiciriria witu ta bururi. Na as a scholar ta mundu thomaga na mundu wanathoma, hari muthuri witagwo Henry Kissinger wa kuri America waragia muno maundu megi uhoro wa diplomacy no uhoro wigi uiguano wa mabururi no iguano wa andu na thiini wa siasa. Ni augaga ati kuri maundu meri o bururi wagi gukorwo kirora ukipasiu uhoro wigi element of security na at the same time kurora uhoro wa uiguano kana element of reconciliation. Na kauga maundu macio meri rimwe no moneke ta mari contradicting, no ningi ungiaga ku achieve maundu macio meri hamwe bururi ucio ndungirugama. Na agacoka akauga ati njira ya diplomacy na uiguano ni onekaga iri complicated, nega ikoneka iri ndaihu na frustrating, no iyo no njira iria yagiru ni guthirwo. Na akauga o mundu ni akubatara gukorwo ena wisdom na courage ya guthira njira iyo atekuma thiini wayo, njira ya diplomacy, njira ya uiguano. Na koguo ngauga uhoro wa uiguano ti uhoro muhuthu, ni urabatara pia winyihia, ni urabatara meciria maingi na ugi muingi. Ni njui maundu ma siasa na tondu no maundu twa ni gwiraga bona kama ni thomete maundu megi diplomacy ni githomo kimwe kira ndathomire na hari mundu ndarumagirira muno etagwo Hans J. Mongethau na Mongetho nake andikite ibuku 1948 akari uhoro wa mahinya na akari uhoro wa interest. Akauga ati mahinya nimo matumaga andu mende kudominate andu aria angi na marumagirira interests, na agacoka akauga ati marumagirira law of nature. Na agacoka ningi ho akauga ati thiini wa tuga ni mundu wa political realism, thiini wa maundu megi siasa ni wagiru korwo kirora siasa uria iri gukira uria siasa wiciragia cia gukorwo iri ikana nto horo ucio. Riu ungirora maundu maitu ma bururi wa Kenya, siasa ici tu cia kuga hagia na gathina ati tukeherie kana akorwo hena kaundu karathi kumbuka kakarehe gathina kidogo ati tuguthe ikiuma irima kana undu tocio ni undu ungitharurania mubango na mutaratara wa bururi makiria, na ni undu tukubatara gukorwo tugiciria uria tukuhuthira mahinya maria twinamo kurehe uiguano thiini wa bururi wa Kenya gukira kurehe njatukano na kuraihaniriria andu. Aya, thengio Mheshimiwa Kagucia. Producer wako arandirikania ati riri kura yaikagio thiini wa bunge riri gwa sainagwo kura gaikio rucio riri kura sainwo mubunge John Kagucia Mheshimiwa nowe tu kuma Nyeri utari thiini wa uhoro ucio wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua kuma Nyeri o wetu acio angi othe mari Gachagua inuke ni mahetirie kuringana ni mahetitie andu aria akirima moigire Rigathi wa Gachagua inuke. Leo ndikwenda kuga kwe mundu hititie kana kwe mundu wikite wega, ona ni ndikwenda kwigathiriria njuge ati ni ndekire wega kana ndekire uru, tondu o mundu ari muonere wake wa maundu na nie ne heaga gitio opinion ya mundu oro wothe. Na tucoke oho tuge narua ati
nĩ tuhotete ningĩ pia gũkorwo twaranĩirie na waheshimu arĩa angĩ na kũrĩo oe nĩ monete matikwenda gũthiĩ njĩra ĩyo nĩ tarĩ mheshimiwa witũ maitũ wa county Rahab Mukami ona mheshimiwa witũ wa Ndeto wa kũrĩa Tetu ona mheshimiwa witũ Cieni wa kuma kũrĩa Kieni acio othe nĩ macokete ningĩ makauga matigũkorwo makĩrũmĩrĩra njĩra ĩyo na hihi kũrĩ o angĩ megũcoka mathiĩ oro njĩra ĩyo ya kuwa matikũrũmĩrĩra ũhoro ũcio koguo ndingĩenda gũkondemn mũndũ njuge atĩ nĩ arahĩtia kana ndarahĩtia tondũ kwaria ũhoro wa ma nĩ atĩ thĩinĩ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere o mũndũ arĩ na complain yake na mũndũ arĩ na muonere wake wa ũhoro niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga no atĩ ona kũngĩkorwo mũndũ arĩ na ũndũ hihi ũngĩtũma akorwo akĩorota ũrĩa ũngĩ no wega rĩmwe gũthikanĩrĩria na wona andũ mathikanĩrĩria makageria gwetha kĩhonia we wĩtakagucia waregire gũcaina nĩkĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ andũ nĩ magũikara thĩ maranĩrie na nĩgetha makorwo magĩetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ho na no nyende gũkũtwara kidogo thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya korwo waririkana mwaka wa 2008-2007 rĩrĩa kwarĩ na thĩna warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũkĩgĩa na mbara ya rwagwo na gũkĩgĩa na andũ megũkorwo makĩũragana nginyagia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twagĩire na ihinda rĩa gwetha andũ a kuma na nja nĩgetha moke maikare thĩ hamwe na ithuĩ ta bũrũri nĩgetha matwarĩrie na nĩgetha marehe ũiguano nĩ ũkũririkana he mũthuri rĩu mũgathe na nĩ ahurũkire wetagwo Kofi Annan ũrĩa wokire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akĩiga mũndũ ũgwĩtwo Uhuru mũndũ ũgwĩtwo Kibaki mwena ũrĩa na akĩiga mũndũ ũgwĩtwo Raila mwena ũyũ na atongoria arĩa othe marĩ mwena wa Raila arĩa marĩ a Pentagon magĩikara mwena ũrĩa arĩa nao marĩ kuga thĩinĩ wa mwena wa Kibaki ya Mathakarũa nao magĩikara mwena ũyũ ũngĩ na maikarire hasere na makiaragia ũhoro wa mĩario ya ũiguano na nginyagia magĩkinya handũ makĩgĩa na ũiguano na makiuga rĩu nĩguo tũgũthiĩ ta bũrũri korwo waririkana ningĩ ona mwaka-inĩ wa 2017 nĩ kũrĩ mũthuri ũkangaga Kenya mũno rĩmwe umago kũrĩa bũrũri wa America etagwo Senator Kun korwo waririkana Senator Kun nĩ egũka bũrũri-inĩ magaikara thĩ na Uhuru makaria kando agacoka ningĩ ũkamũigana ũcio nĩ mathire maikara thĩ na Raila makaria kando waikaikara ningĩ ũkaigua nĩ kwagĩa na handshake meaning nĩ kwagire na ũhoro wa mĩario na nĩgetha harĩa haragĩa na ngarari na maandamano marĩa mahiũrĩte gũkũ barabara-inĩ magoka magathira gwatuĩka nĩ kwagĩa na ũiguano ona ũngĩririkana ona ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩrĩa mũgathe president William Ruto nĩ kũrarĩ ona Senator Kun rĩngĩ araumire America aroka maraikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto our president na maraikara thĩ na Raila na ningĩ tũikaikara ũguo tũrona ningĩ Raila okũrĩa mũgũnda-inĩ wa Museveni na aikaikara ningĩ arajoinwo rokuo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto hagakĩtuĩka hena mũthuri ũikarĩire njungwa mwena ũrĩa na hena atongoria itu erĩ a Kenya magaikara thĩ makaranĩria nĩgetha magĩe na ũiguano wa kũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ona to ũguo nĩ tũrarĩ na mũthuri ũrĩa umĩte okũra Nigeria wĩtagwo Obasanjo ona akĩarokĩtio bũrũri wa Kenya tũraigua nĩ moka maikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto na maraikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila no kaigua nĩ kwagĩa na ũiguano rĩu nani ngauga atĩrĩrĩ takagucia nĩ kwagĩrĩire ona witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gwatuĩka nĩ magĩa na haro kana nĩ matiraiguana na mũnene wake kana matiraiguana na ajumbe amwe haha na harĩa nĩ kwagĩrĩire oronaho twethe athuri ona akorwo mekuma bũrũri-inĩ kana mekuma nja ya bũrũri ona kana twethe ona atongoria kanitha na tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ andũ makoragwo kanitha-inĩ mũno twethe andũ mangĩhota kũmateithia kũiguana na nĩgetha tũkorwo tũgĩetha njĩra ĩrĩa mangĩaranĩria na nĩgetha handũ ha kwamba gũthiĩ itua rĩa mũico rĩ twambe tũkorwo twambĩte gũthika process gakangĩ gakũgeria gwetha ũiguano na nĩgetha tumenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩgetha tuonekana no twethe kĩhonia ta bũrũri hena ihinda rĩu rĩa ũiguano Mheshimiwa Kagucia watara atĩ cira nĩ rũciũ ũhoro nĩ rũciũ rĩu niĩ hau nĩho ngoretwo ngĩaria ũhoro waho makĩria ũhoro wa ũiguano na nĩkĩo andũ arĩa nĩ moĩ atĩ ona rĩrĩa gwatuĩkire haro ĩno nĩ ĩratuĩka nĩ ĩracaca niĩ nĩ ndaregire kũingĩra haro-inĩ ĩno mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ ndaregire gũtuĩka wa arĩa metagwo cheer leaders rĩu kũrĩ andũ marahũragĩra Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rũhĩ mũno na kũmugĩrĩria biũ nĩgetha atĩa athiĩ na mbere hihi rĩrĩa kũroneka kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere niĩ ngerega ona angĩ nĩ ngoretwo ngĩma arĩa marakenerera thĩna ũyũ naguo na kũrĩ angĩ nao mararĩ mwena ũyũ ũngĩ nao nao nĩ gũkenerera thĩna ũcio na kũhũrĩra rũhĩ mwena ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ndaugire niĩ gũtirĩ mwena ona ũmwe ngũingĩra atĩ nĩgetha nduĩke atĩ nĩ ngũkenerera kana nĩ ngumagaria ona ũmwe either nĩ mũnene wake kana nĩ mũnini wake ngiuga ndikũingĩra mwena ona ũrĩkũ tondũ nĩ twagũkorwo pia twĩna andũ
tondu wakinya handu hangi na harabatara andu mahuthire meciria na pia mahuthire ugi uria mahetwo ni Ngai nigetha tugerie kuguithia temperatures cia siasa thiini wa bururi wa Kenya. Na koguo ungijuria ka kuri na ihinda riu bado no ngwire na muthungu augire it is never too late until it has been done. Riu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni uramuiguire muthenya wa ira akiwa apologize ni araugire pole ni aroire moko iguru ni araturirie maru. Riu ngukiuria atiriri mundu akirithi arithio na mbere na ukihurwo na wikanyangirerio thi na ni akioire moko iguru kweli. Aya mundu withi ni oire moko iguru ni akaire ni arauga arekerwo no atiriri Mheshimiwa Kagucia niguo rucio ni ukahota kugucia Rigathi wa Gachagua kuma mutondo-ini ni wira uriku gakorwo kuo rucio thiini wa bunge niki mugakorwo by the way mugika mwiroreri amenye tondu ndirona Mheshimiwa Deputy President ena thitango 11 ena kirundo ni ukamuteithia kumugucia niki gakwa githina mbere rucio well ndita wakiri ni ndirarorire thitango icio cia Rigathi wa Gachagua na no ngwire riu kuma a legal perspective ngwire thitango icio itingihituka thiini wa igoti oro riothe ria kibururi na dinona thitango icio iri na hinya na iri backed tondu nyingi ni allegations kana nyingi no miario ya muhuhutiko ya ti maundu mena urito thiini wamo die kana ranyita muhuhutiko ni maundu ti maundu mena urito thiini wamo na koguo ni njui mena muthingi matire na muthingi maingi mamo na ni njui Deputy President ya heyo hinda ya guka gwitetera hihi ni maundu akarikania na moro hau hari mathaa macio meri agakorwo namo ni maundu agakorwo ariti na aka convince ya Kenya na makona kweri ti maundu mena hinya na urito muingi no oho njoke njuge problem iri ho ni ati process ni urathi na mbere rucio ti process yake watho dikana nyita ni process yake siasa na koguo kira mata muno haria muthenya wa rucio ona tikana maundu macio maigereirwo haria mena hinya wa watho kana mena hinya wa kumuteithia Deputy President ke watho kira mata muthenya wa rucio ni numbers ona angitetera etetere na mwena uyu kana mwena uria ungi na hote gu convince andu abunge bado magiuga namba ciao no meko murutana namba cikinye ino ni process ya gisiasa dikana nyito horo ucio na koguo process ya impeachment ndikoragwo iri process muno yake watho ituikaga yake watho riria gakinya igoti-ini but in the meantime riria gukorwo guku bunge-ini na riria gukorwo kuria Senate ndigukorwo iri process ina hinya wake watho muno igukorwo iri process ina hinya wa gisiasa na iteko discourage aria marenda kana aria maraheanaga mawoni mao ona mawoni maya maroywo onamo ni ndonaga andu muno makienda kuihuria form tondu kuri andu mareciria ihinda ihuria form ino ri ni takura ndaikia ndikana nto horo cio kiria kimataga wona wathie kuria bunge ti maundu macio marasainitwo makiria muno ni report iria kandikwo ndikana wanyita na aria makandika report magikandika report ya kuura mauga magiuga ni mona gutire na kana andu matirenda horo cio ugo nugu yo ni report ile ngithie kuria bunge no tukugo horo cio nduguthi na mbere tigu ati nduguthi na mbere ona report yo magiuga ati ni mona raia ndirenda horo cio ri yathi kuria bunge ri abunge bado no mame debate na mamecenjie mauge ni maregana na report iyo na ni mamegoithia na one maugura megwika atia ndikana nto horo cio na makararie uria muingi uroiga I mean Dracula ni process ya gisiasa ndu turaria ri uhoro wa watho na mitaratara ya bunge tutiraria woni wa Kagucia afana riu ati woni wa Kagucia ndiraria tu uhoro wa mitaratara na mifango ini getha muthikiriria athikiririe nigetha ndagatuike disappointed aigua ati hihi ni turonire kure andu maranjiraga ndirona nginye getu na support kuna ndirona tu na support kuna kiria gikubatara uria ukubatara kumenya we muthikiriria ni ati process ira yathi kuria thiini wa bunge muthenya wa rucio kiria kimataga ni andu aria mucagurite kou uria makaamua ndikana wanyita na nokyo pia ingenda kugo njuge atiriri mundu wigitengo kia president kana deputy president wona wacagurwo pia wona waigira wathici ona ukimenyaga wega andora magucagurire ni andora mari kuria macinani no wega kumenya kumanagia na hau pia hari group ingi ya bata muno ya andu aningi macaguritwo tondu wao nao nio makoigaga wathici nginyagia riria mundu wa kawaida ningi agacoka ningi gukuiga kou kana gukweheria hari miaka eno 5 gatagati ga gucagurwo na gucagurwo
mundu uri ukoigaga hau ni mundu uri mucagure ni Wanjiko na ti kaundu karauma na kuriera-ini ni undu uri thiini wa gatiba ya bururi wa Kenya. Koguo wona wacagurwo ingira thiini wa wabici no pia no wega ukakigeria nae guikara wega na andu amekite atia mathuritwo ndikana uranyita riu. Koguo ri na no wega nao andu akawaida mamenyera yaitu aria mutucaguraga ni wega nao makamenya hinya wao ukaga rita rimwe wa kuga mundu ro guikara wabici no ro guikarira giti ukaga rita rimwe hari miaka eno hari miaka 5 na ni hindi ya githurano na ni hindi ya githurano no hindi ni wengire andu angi nao macaguritwo ri no nginyagia ro rora guthaka karata ciaku nigetha muikare wega naki nao riu ndikana ni tohoro cio uguo na njira nguhe kwa ihinda taru nguhe example rira ndakoragwo ndi speaker wa county ya Nyeri county assembly ya Nyeri andu ara majagurite ni andu amacaguritwo metagwo MCAs na ihinda riu riothe ya miaka 5 andu acio ona mangianjirire ndimathambie maguru ndigano anyita niguthi ndimathambie tondu acio nio majagurite na ningubatara gukorwo ngiikara wega nao makiria na ndau akumathambia maguru ndamaanisha ati guthi kumathambia maguru na ni kumathikiriria na kumatia na gukorwo ngimenya muno ura marenda na nigetha twote gutwarana twi hamwe nao ndenda tuikerie no mbere yo ri ndagike mwe tu tuikerie Mheshimiwa Kagucia uguo ni kuga kwa ihinda riri turi muinge ndungihonokia Rigathi wa Gachagua riu muinge no ukorwo te kumuhonokia kira kingihonokia our deputy president itha ici ni andu aria macaguritwo na magoti ndigano anyita na andu aria macaguritwo nimo mamurega aingi ao andu 291 riu acio nio maracae na hau na riu muingi nenguo wakihitira andu acio no wakiuga na nyuona mweka uguo ni tugacemania no riu naguo muingi ni ukubatara umenye gucemania ni thutha wa miaka igana 3 ni thutha wa miaka 3 magoti meka atia namo na magoti ri wona twarikia hariu kungituika ati deputy president ni athie through uhoro uyu muthenya wa rucio kungituika ni athie kuria Senate gutuike ati othe ni maramuguithia then no athie igoti-ini na ku igoti-ini riu ni kwe gutwara riu mathitango ma mothe athitangitwo namo na igoti ni riga no rikorwo rikirora thitango icio na makiria muno na kira igoti pia ringikorwo rikirora pia ni process kana process yo ni rahothirirwo na nikio rona hena mugiano munene haha hegie uhoro wigie public participation kana ni rekirwo wega kana ndinekwo wega tondu at the end of the day ona igoti kira igakorwo rikirora muno makiria ni uhoro wa process iri rathirwo through ikana nyita tondu uhoro wa ku impeach na kwaga ku impeach ni wa andu metagwo riu wanasiasa bunge na senate no ti uhoro wa igoti riu uhoro ria igoti rigakorwo rikirora ni muramu impeachira na njira ria agirire kwiko niguo gwathie ndikana nyita no riu nake deputy president ndio akakihoya kana ona andu aria manakiuga no wega kwamba kwaria magakihoya hihi kuria either kuria bunge kana kuria senate maundu macio mage gwika atia ukinyanira kana mbere ya kamuira kau gakinyete ri ona andu aria magikite maundu macio makomerisho haya thengio Mheshimiwa Kagucia twambe tuikerie mwiroreri ndugathie haraihu twina Mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukurweini turarora oteti uria wikaire kirima-ini na ningi no tugwikona ndeka ta 5-10 ugo cia kwaria ndeto cia kuria Mukurweini ndugathie haraihu titaguko kumago. Thengio muno mwiroreri haria hothe uri ugathina mbere kwirorera Inoro TV Inoro Rucine studio tuna Mheshimiwa wakiri John Kagucia kuma kuria Mukurweini kiuria kia mundu haha witagwo Mwangi wa Githiji if the deputy president is saved from the impeachment either through parliament or the courts kindly ask Mheshimiwa which areas does he feel the DP need to adjust to improve his relationship with the leaders more so from the mountain tugetiriri na hi niri hoya ri andu inge murigo uyu Rigathi wa Gachagua deputy president anaguo ni aurwo maundu mane mathira niguo na Ngai ateithie magithire tukara na thau toguo Mheshimiwa Kagucia oroiga wita mutongoria kuma Nyeri ugenda deputy aikarania atia na raia aikarania atia na inyua tongoria akorwo riwe mundu wa ukuhana atia tondu horo no uthire niguo uhoro uyu gituka ni wathira kire ingenda kwamba kwira deputy president agirirwo ni gwika ni wa mbere abe aswalo githina kiu giothe giathie na mbere na ndakadil na andu kuringana uria maradilire nake ligano anyita tondu mundu ni endaga kunyiha nigetha
uhote ku accommodate interest cia andu aria angi ni akubatara hihi guthi na mbere akorwo ati andu aria angi ni marona interest ciao na interest cia icigo ciao na interest cia kire giatumire macagurwo ni maraciona thiini wa interest ciake ndikano anyita koguo hindi ciothe akirora interest ciake thiini wa utongoria andu aria nao macaguritwo na pia akarora akamika gacua ni accommodate interest ciao thiini wake interest ciake ndikano anyita nigetha akorwo ni mundu ungi ucaguritwo ri ndakonage ati we no we ndio cagurwo no we agwe ndikano anyita na mikana na maundu ta macio guo we uthie na mbere nie nemererwo we ugacokio nie ngaigatwo riu tumauta tu uguo ri tumaundu hihi tungibatara kurorwo nigetha ahote guikara thi wega na andu aria magicaguritwo tondu tariu andu aria maumite kirima ni makoretwo mamuhete gitio muno ndirarikana ihinda ritarari kuraihu muno tuhatikanagira no kumukuhiriria muno thiini wa mucemanio itwathi micemanio-ini na nino nyende acokio ndu ucio akorwo ati andu ayo othe macaguritwo ni ekumeta na endekire pia kuhana ta Nelson Mandela uria thutha wa guikio thiini miaka mingi makiria miaka 27 ni etekirire gucoka akiohera aria mamunyaririre riu koguo ni onake deputy president ingimwira kungituika ni akuhonoka thiini wa gitina giki aikare thi na andu aria macaguritwo na maikare thi na maranirie na mundu uria ekumacokaniriria othe na mundu uria mekuhota kuruta wira mari undu umwe nigetha kugie no gaciru thiini wa gicigo giothe kia Mount Kenya na thiini wa bururi wothe wa Kenya haya to nigetha tuthie mukoro-ini ri ta njira atiriri moshima to nende twatuona ngatheti-ini ati abunge ni marahetwo form na makaheo target ya o mundu andu aria megucaina na hetu thendie mwahetwo muthie mugeke mobilization ya uhoro wa public participation ndeto cio ina umahi we nuranetwo mbeca cia guthie mukoro-ini kuoithia signature kuratuika no waheanaga mbeca riu isikima Nairobi nyumba nene mbeca cia guthie macinani ni mwetitwo mukohorerwo tuthendi twa guthie macinani na form ikineano na ciari iria ikiyurio tuko koguo na mwingi ugithie muthenya ri form ni njiurie well reke njuge wa mbere ndionete ngatheti koguo ndionete ura ngatheti irauga wa keri na riu ndeto cio ndagicigwira haha ona ni no nyende gutuiria tondu akorwo kuri handu andu metirwo maheyo thendi cia guthie kuihuria form ri ndietirwo na hihi ndingiagitirwo akorwo ni kwari undu tocio no ti ndeto njui na ni wendi ndakwaria ndeto itakumenya nie ndakwaria ndeto ngumenya koguo uhoro wa andu gwitwo na kuheo thendi ndiui na ona takorwo no magitwo ri ni ndingika atia haya ndugitindira ndigitwo tondu ndikiri thiini wa murugamo waku nigetha riu tuthi mukoro-ini wa muico biu ri ungirwa utare deputy president Rigathi wa Gachagua atigitie mathaa manini akinye mbere yanyu muthenya wa rucio gwetetera ungimutara atia ugia kahinda nake ingimutara tu oe thimu ahurire andu aria macaguritwo arie nao oe thimu ahurire andu aria macaguritwo arie nao tondu gatagate ga ithaa riri na rucio hwaini andu acio ni maramata makiria na ringi njuge process iyo ni urathi na mbere tha ici tia process ya gisiasa ti process ya kiwatho makiria muno ni process ya gisiasa na koguo hario ihinda ririho ria kwariria andu acio uguo mundu wa seneta no acenjie no agaruruke ndui ni kwariria ona to seneta na ajumbe aria macaguritwo tiguo ngundiroiga riu acio no thangicenjia meciria make koguo signature tia na githiona signature ikitwo tio muico ni kura iria igaikio muico ni kura iria igaikio nyingira deputy president oya thimu yaku kurira andu aria macaguritwo maharirie mere akorwo kuri kaundu ingikorwo njikite igatagukenetie reke twike atia oguo araugire muthenya wa ira but ni oethimu na oethimu ahurire munene wake pia na maranirie nake na nigetha na undu uria naguo ni mahoya tondu namo mahoya no marehaga utigithukanu thiini wa maundu andu ametikitie horo wa hinya wa mahoya thengio muno ni marerorera niguo nikio ndakuria kiuria kiu tondu mitambo-ini sana niguo ni arona uria turaria uria turatorithia na mbere nguciende tucio riu tugucikinyia hau tugeterera itua ria muthenya wa rucio ria rikoima mbunge
Rigathi wa Gachagua deputy president wa keri wa bururi wa Kenya acio ngimetagwo vice agithie gucirithio tutonye mukuru-ini mucimiwa no uramagucia no turaguciria mukuru-ini na njuge Ngai ni atutanaheire na njira nene makiria Kamau ni ngwiraga maita maingi riria ndacagurirwo ni nderire andu a mukuru-ini ati ni ngathie kumethera mbeca cia kurikia barabara iria ciothe ciaikarire kuu mukuru-ini itari ndikie na cikarite kuu makiria ya miaka 5 na ingi nginyagia miaka 7 itari ciarikio na ni tondu wa hinya wa Ngai so far riu ni tuhotete kuona mbeca cia kurikia barabara ithatu na ni turetha mbeca cia kurikia barabara ingi ithatu irathi na mbere no cigwete barabara iria tuonete mbeca cia kurikia ni barabara ya kuma haria Mihuti igathie Karundu ka Ngurwe Gumba igathie nginyagia Nguyo-ini igathie nginya Rutune ni tuonete mbeca cia kurikia barabara ya kuma handu hetagwo Icamara igathie kundu gwitagwo Kimondo Thangathi Kiu igathie nginyagia oro kuria kwa Ndindi Nyoro kuria Gakonya kuria Murang'a ni tucokete tukona mbeca nyingi cia kuma handu hetagwo Maseno ni kuria Kiu igathie kundu gwitagwo Bugwa igacoka ikaringa murimo uria wa Ndia na ni hegwa kwa daraca nene muno kuria murimo wa kuringa kuria Ndia na nigetha iringe iconnect andu na super highway ya guka Nairobi neo ni shortcut yokorwo igiteithia andu a mukuru-ini othe kuma oro Tambaya nginyagia oro Gakindu nginyagia kura kungi handu ha gucokaga mwena wa nakuria Murang'a kana handu ha gucokaga na Karatina ino iri ikoragwo iri shortcut ya narua muno ugathie ukaumirira haria Sagana tondu gwekwo gega shortcut na ni bara guthondekwo na standard na ndirakena tondu bara yo ni turamiambatiria standard yayo turamiruta low volume seal riu turamikira standard road koguo ne guthondekwo na kindu twitaga GCS teno irathondeka barabara ino ya kuma Keno guthie Marwa koguo mbeca ni cionekete ni imwe cia iria mugathe president William Samoei Ruto arasainire kuria China GCS ni ndu mucimiwa tutaririe tondu handu ha gwikira maramu ri ugathio kagoto kara gaceke biu gagoka gagaitiririo gagakindirwo nigetha riu gacoke gekirwo rami akarutaga thickness iri iguru muno handu ha gwikira kagoto o to urona ri barabara ino ya guku kuma Keno Marwa igiakwo turaka riu muthemba ucio kuu ni upgrade irekirwo na koguo icio ni mbeca imwe cia iria irasainirwo kuria China na irari cia gutarget mabarabara maria marakwo ni China ni njue kuri andu maranjuragia kai utangirarehire gucirikia barabara ino irarikia oro barabara tu irakagwo ni mu China tariu barabara ino mu China hetwo mwaka wa 2018 ikiaga mbeca riu koguo riu kuria China mararutire mbeca cia gu support tu project iria ko ni andu a China andu wao dikanona nyita to ni njue kuri mundu rahengeca andu akameraga ehe irakwo na hau tondu rahetukira akagucia mucie irakwo afana that is not kitu kio gitumi irakwo tondu yari oho ona tika gucio rethire barabara ni mbeca ciagire kagucia no mbeca arethire cia kurikia barabara na yari oho yakagwo ni mu China mbeca ciathira mu China akiamba agitiga akiehera ona ni akanjite contract iyo ikanora nyito horo riu mu China ni acokio ni China wao that is it arikia bara riu kindu kiria kiabata makiria urabatara kunotire na nikio gucokeria president ngatho makiria mugathe William Samoei Ruto ni tondu barabara iria irakagwo thiini wa bururi wa Kenya na iria iraheirwo mbeca no barabara 15 hari makiria barabara 600 iria irakwo Kenya hari barabara icio 15 cito ithatu ikoyo ire ta barabara emwe na ne irarika thank you your excellency president ni tondu wa go consider mukuru-ini ikorwo iri imwe ya beneficiary cia mbeca icio koguo ucio wira ni urarutwo ni turacoka ningi ni turetha mbeca pia na ni tuonete kiasi cia kurikia barabara ya Gikondi ira nayo ikoretwo igithii na mbere iwira ko ni mundu o wa Nyeri na twina barabara iria ingi nayo ya kuria mutwe wa thi nayo pia no irakwo na nayo ni tu no turetha mbeca cia kumirikia ni tuonete kagina kanini gako cirikia ga kumitwarithia na mbere na pia tukirona barabara ingi ya kuria Mairo na twina nginya kuria Githagara na barabara ingi ya kuria Gatiki koguo ni turageria na nginyagia handu hetagwo Gakima ni turatindikana na horo ucio wa kurikia tucunje tu tunini twa barabara icio tinene tigere ya Gikondi nene ri ici ngi tucunje tunini na kuri ngi nayo twendaga gukorwo tukiruta wira kura gwitagwo Kaheti o kuria mukuru-ini West nayo pia no turageria kung'ang'ana nayo ria iguthondekwo na andu a Kaheti othe urandi mwiraga ni iyo bara ni tuonete mbeca hindi iria twari na budget ino ya mwaka uyu no riria kurakinyire kuratuika ati budget ni yahururwo riu ningi mbeca cia iratuika ni cia hururwo no ningi no tugicokete oho ringi na tugetha mbeca tunini tukuhota kumiambiriria koguo Ngai agituteithie riu kiria gwenda kuga ni ati uhoro wa mathomo namo kuria mukuru-ini ni tucokete o turia twiriria andu hindi ya tugicagurwo ati ni tukahuthira mbeca cia CDF na njira iria yagiriire
nĩ tũgĩcoketio ho tũkoya macukuru mothe ma primary macukuru 65 tũgakorwo tũkĩmathondeka nĩgetha makinye level ya academy nĩgetha to make sure atĩ nĩ magĩa na environment njega ya gũthomerwo nĩgetha ciana ihĩtũke wega na cikare wega na itigage kũrwara mĩrimũ cia thĩ cukuru nĩ kũingĩria heho na koguo tũkauga ikorwo na mĩrango ya cuma dirisha cia icicio ikorwo na tairo ikorwo ihũrĩtwo plaster ikahakwo rangi na tũkaripia mabati kũrĩa guothe mena thĩna na tũkamahaka rangi rĩngĩ rĩu koguo na tuigananĩtie macukuru mothe ma mũkũrũ-inĩ na tũgacoka tũkauga wĩra ũcio ndũkũrutwo nĩ macontractor ũrĩrutagwo nĩ cukuru yo nyene koguo tũgatwara mbeca thĩinĩ wa cukuru ikagũra indo na magacoka makakorwo magĩetha wĩra mafundi na andũ a gwaka oro kũu matũũra-inĩ mao na nĩkĩo gĩtũmĩte tũhote gũkorwo tũgĩthondeka macukuru macio mothe tũreka phase 3 nĩ twĩkĩte phase 2 mwaka ũyũ ũroka tũgũkorwo tũgĩka phase ya mũico tũrĩkia wĩra ũcio kaimana oho macukuru ma secondary na modern schools nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩmethera irio cia ciana ikarĩa tũgatwara irio thĩinĩ wa macukuru mothe nĩgetha mũciari wa mũkũrũ-inĩ rĩu wa day school ararĩha o ciringi 980 peke yake tiga wa mũtitũ nĩ njũĩ kũrĩ handũ marahĩngĩcĩtwo makerwo wa mũtitũ secondary hau town mũkũrũ-inĩ town makerwo atĩ mekũruta 2,000 no nao nĩ moĩ ũrĩa tũrathondekire ũhoro ũcio na tũraceta ũhoro ũcio na rĩu nĩ moĩ twĩna nginyagia mũbango na mũtaratara mwerũ na ũhoro ũcio ndũgũcoka gũthiĩ na mbere ici nĩ cia 980 rĩu nĩ school fees o tamu peke yake ndĩrakorire makĩrĩha 4,500 kuma 3,500 nginya 4,500 nĩcio ndĩrakorire ikĩrĩhwo nĩ mũciari o mũciari kana o mwana na rĩu tũrahota gũthiĩ kũmethera irio rĩu tũrahota gũkorwo atĩ nĩ mekũhota kũrĩha 980 rĩu koguo o mũciari ararĩha ciringi 980 na rĩu koguo nĩ ũndũ ũteithĩtie mũno andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ gũkorwo nĩ marahota gũthomithia ciana ciao na njĩra njega tũgacoka oho twĩna ũhoro wa kũnyitithania thitima nĩ tũrahotire gwetha mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ ya mbere ũũ atĩ nĩ tũrahota gũconnect mĩciĩ 3,280 na thitima aya nĩ gwĩkĩra nĩ kũndũ tũrekĩra transformer gwĩ kũndũ tũrekĩra ikĩngĩ na gwĩ kũndũ tũrekĩra o kũgũithia nona andũ arĩa makorwo na ikĩngĩ kwao mĩciĩ-inĩ mĩaka yothe matarĩ mona mbeca cia gwĩkĩra thitima icio rĩu ngoya mbeca cia CDF ngathiĩ ngeka kĩndũ gĩtagwo matching fund na andũ metagwo rural electrification REREC tũkarĩkanĩra nao ndaruta ciringi nao makaruta ciringi nĩgetha mũndũ othe ũkoragwo na gĩkĩngĩ gwake tũkahũthĩra CDF na mbeca icio ingĩ cia nanja kũgeria gũciarithania ciringi akagũithĩrio ta rĩu ĩyo ũguo no ngwĩre project nĩ nene mũno ĩyo ĩragũithĩria mĩciĩ 1,000 thitima Neo ni phase 1 ni hindi turarĩkia phase 1 twarĩkia phase 1 wĩno nĩ tũraingĩra phase 2 na phase 3 koguo andũ arĩa mena ikĩngĩ kuona matinagũithĩrio thĩinĩ wa phase 1 na nĩ njũĩ nĩ meyandĩkithirie rĩrĩa twekire mũcemanio wa thitima kĩhinyio rĩrĩa twĩrĩga gwĩta PS Wachira harĩa mũkũrũ-inĩ mũhĩto ona angĩ nĩ makoretwo makĩoerwo marĩtwa mao nĩ andũ arĩa manũgamagĩrĩra kũrĩa macinani matigakorwo na wasiwasi onao nĩ tũroka thĩinĩ wa phase 2 nĩgetha tũmaconnect tondũ bwana kama waka ng'ethe no nyende gũkwĩra ithuĩ twaugire nĩ wĩra kĩhinyio na nĩkĩo ũrona tũtirenda gwĩkĩrĩra maũndũ ma siasa ithuĩ tiga nĩ magĩtũkora ithuĩ tũrenda kũhinyia wĩra nĩgetha wĩra wa tũkũruta thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ ũkorwo nĩ wĩra ũngĩhota kwĩyarĩrĩria na nĩ wĩra ũngĩhota kũrũgama kĩrĩa twĩtaga test of time na nginyagia barabara cia Maramu nacio nĩ tũgeretie mũno gũcithondeka kũndũ kũingĩ mũno barabara cia Maramu iria ciĩ thĩinĩ wa iria classified thengio mũcimo ndenda tũrĩkie na tũkũrĩkia na Antony Mũriũki wa Gathigia Karati na ranjĩra ũria mũcimo kagucia ũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ macio atarĩria kĩte mũkũrũ-inĩ ma barabara ma gĩthomo na ma thitima wacoka na rĩro gũcemania na atongoria please mwarie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa thibitarĩ watu wanaumia sana wamefungia kwa hospitali tondũ tũtiramenya twĩgwa SHA twĩgwa SHIF NHF nĩ yathirire andũ mena ruo mũno mathibitarĩ-inĩ gwetoka ũndũ ũkiugaga ũhoro good ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ngwendaga kuga no tũrathondeka KMTC nĩ tũramĩrĩkia twĩna milioni 50 na contractor already na reportire site harĩa KMTC harĩa wa mũtitũ na no ngwendaga kuga pia nĩ tũrarĩkia headquarter ya harĩa mũkũrũ-inĩ west tũramĩrĩkia harĩa Kagarie na njuge andũ a mũkũrũ-inĩ west amwe nĩ makiugaga atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwakwo hau no ndemere atĩ harĩa nĩ harĩa ndakorire gazetetwo niĩ wĩra wakwa warĩ gwetha mbeca na ndetha mbeca gũgĩtuĩka kwĩ harĩa gazetetwo rĩrĩa mekĩte public participation na gũtuĩka ngwĩciria nĩ agazetetwo harĩa matendaga no nĩ tũkĩonete mbeca icio milioni 20 na nĩ iraka wa vision nao nĩ gũthira ĩrathira na nĩ tũkĩhotete gũkorwo tũkĩgucĩtio na mbeca cia masekondari nyingĩ mũno igathi masekondari-inĩ no njoke ngiuge atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ ndĩ on record ngĩhũrana namo takagucia nĩ ngwenda kũruta mũrũgamo wakwa wa mbere njuge niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũrahũrana na mũsimamo wa thirikari wa kũgũra kana kwendia
kiwanja kia ndege through andora maretwa Adani. Nie ndi umwe waria mariganete na musimamo ucio na ndi umwe waria mena musimamo wati kiwanja kiu gitige gutwarwo mwena wa Adani na ngauga akorwo aya Adani ni andu menda hinya no hotire ni moke make kiwanja kiao thiini wa bururi wa Kenya makomborithagie kio kana makombore kio nigetha makilis makirihagia rikio ndikanturanyitana hau undu wa keri naguo ni ngwenda kuga ati ta thirikari ni tugutindika thirikari makiria ni tondu wa mutaratara na mubango uyu wa shi kana chief nigetha wa mbere uhoro uyu wa mbeca ici iratwika ati irathie kuriha system ucio ni uhoro no nginyagia na ni turera nginyagia na ni turari nginya na debate nene muno na committee ya health nginyagia weekend ino yothe tukamera no nginyagia mathie marore ati mbeca nyingi itika divert ithie mwena ungi tiga mwena wa mathibitari na mwena wa kwandika marigitari na kumariha na kugura indo cia equipment cia thibitari no ndorungi naguo ni ati transition period ino no nginyagia thirikari yo ikinya riganu ria kuhakikisha ati gutire mundu ono mwe utarathondekwo thiini wa transition akorwo mekuhuthira platform ile rari ho mbere kana mekuhuthira platform ino iri ho tha ici mamenyora meguthondeka wira ucio no nginyagia thirikari ihakikishe ati andu othe ni marathondekwo gutire kuingatwo dina complaints for example dina complaints mundu nanyandikire complaint ira ihumo no waha athite gukura mukuru-ini thibitari akaga guthondekwo akatwika no arihire mbeca cash na raha kuriha mbeca 10,000 nigetha athondekwo ndikanora nto horo ucio na ndiraria nginyagia na Dr. Kagwa ndamuria ndagitari urenda kunjira urugamiria thibitari ya mukuru-ini are you telling me mutire muranengerwo circular ya kuga ati andu aria marari thiini wa NHIF no mathondekagwo tondu uguo niguo tureretwo thiini wa thirikari ona ndori horo ucio niguo ndirerirwo koguo nake arakenjira program ira marari na ni ati ni kurikia na aria marari admitted already no mundu roka mweru nginyagia riria mubango uri kate ndikananja riu koguo hari handu information yo etaraingira wega na ni wira witu ta MPs na ta andu aria mararugamirira muingi guthurima uhoro uyu makiria na koguo uhoro uyu wa shi na sha na chief na NHIF no nyende kuhakikishira muingi wa mukuru-ini ona muingi wa Kenya indeed ati nie takagucia nigukorwo ngithurima uhoro ucio nigukorwo ngiurumirira ni mugukorwo mukeigwa mugambo wakwa makiria nigukorwo ngitindika thirikari na njira nene makiria nigetha tuhakikishie ati mundu wa kawaida ndekuumia ni tondu wa transition yenu weriho aya thengio koguo ti ati ni undu turoya na njira huthu na ni turathikiriria muno taru ria ndirari haria kiahungu muthenya wa Thursday kuri maundu nderirwo hau ni andu a mukuru-ini haria thoko-ini na ndemere pia thoko yo yao ni turamirikia na ndamerirwo na ni moyo ni tukumirikia ina mbeca ni contractor worire no kuri maundu manjirire na ngemera ndathikiriria na batumaya na ni ndiraigwa na kiriro kia mundu wa kawaida no ngwire kama waka ngethe ni turakeigwa ni tani takagucia ndirakeigwa na koguo ni tugukorwo tugitindika thirikari nigetha kuria yagukorwo githondeka ne gitafarira maundu ma muingi matafarirwo na njira iria guteithia muingi ndikanira anyita horo ucio na koguo thengio makiria thengio mheshimiwa Kauciana wachira wega andu ni makena ni ndereti iyo asante sana Njoroge wagithithioka utwarithia hau hangi